Ona gũtuĩka thĩna ũyũ wa mbegũ cia ũciari cia mwana wa kahĩĩ kũregera thĩinĩ wa nda rĩrĩa aciarwo ndũĩkaine nĩ andũ aingĩ, marigitari marauga thĩna ũyũ nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene kaunti-inĩ cia Nyandarua na Laikipia. Kũringana na riboti cia ũrigiti nĩ atĩ thĩna ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta undescended testicles kaingĩ wonekaga na ciana cia tũhĩĩ iria ciaciarwo itakinyĩtie ihinda. No atumia aritũ nĩ mabundithagio ciĩgiĩ thĩna ũyũ rĩrĩa marĩ aritũ. Mvulana wakati unamuosha, hasa wakati kuna joto, ndio nafaa kuangalia mayai yauze. Hiyo yanateremka. Lakini wakati wa baridi, na pia hiyo huchangia sana kuwa na mayai kutoteremka. Hasa kama hii area hapa, unaona kuna kuanga na baridi sana, hasa msimu wa baridi, unapata kama mayai yanapanda juu. Huwa mayai yanajificha. So huwa tunashauri kama mama pale wanapokuwa unaosha mtoto wako, huwa unaangalia hasa wakati wa joto, ndio unaweza kuyatafuta yale pale chini. Lakini ukipata kwamba huyapati, unagusa, lazima uguze, uangalie, uone kama umeushika mayai yote mawili. Lakini kama huyapati, jua kwamba kuna ishara kwamba kuna kitu inaitwa undescended testis, ya mayai ambayo hakuteremka vikamilifu. Hida ito yatimia twatuika twakohe twana ni tutaragiri maundu ta macio. Uguo tungikuria tukerwo mundu arore uhoro wa tubegu twakahika ni twega na arore kana ni twega, okorwo ti twega atwarire ndagitari. Thina ũyũ madagitari Priscilla Maina na mũrũnawe Dismas Kazimoto maugĩte ũgũmagĩra mwana thutha wa mbegũ ciake cia ũciari kwaga gũikũrũka mũhuko-inĩ ũrĩa cibatie, na ũguo ona no ũcũngĩrĩre mathĩna mangĩ ũngĩaga kũmenyeka oro tene. Ona ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere, kũratuĩka kwaya gũkorwo thĩna ũyũ umanaga na heho ona kana kũnyitia mwana rĩrĩa arohwo nabi kana diaper. Kamenyekete atĩ nĩ kaũndũ kĩ igũrũ mũno Nyandarua na Laikipia, na tũtirĩ tũrahota gũthuthuria wega rĩ nĩkĩ haswa kĩratũma tũkorwo atĩ nĩ ithuĩ twĩna thĩna ũcio makĩria ya andũ arĩa a mĩena ĩyo ĩngĩ ya Kenya, na nĩ ũndũ tũngĩenda ona thirikari nyitanĩre na ithuĩ tuone how can we research, tumenye nĩkĩ kĩratũma nĩguo tũkĩhote kuona ũrĩa kaũndũ gaka kangĩthondekwo kangĩ prevent gatiga korwo gakiũkĩka. Hii shida ambayo inakuwa sana common kwa hii area, ndio maana tumeona kwamba tuweza kuangalia na kuwahudumia wagonjwa hawa na tuweze kuwapatia ushauri jinsi ya matibabu ambayo yanaweza pokea na jinsi ambavyo wanaweza kutambua ikiwa kuna shida kama hiyo. Tauni ndena kahena ako ndekara ngĩgathambia. Kai gacokete gatarĩra ndagĩtarĩ agathia akarora rĩu ningĩ heho yacoka twacoka ningĩ o thibitarĩ hebatoriko nĩ mahinda marĩkũ mega ma kũrora tarĩu ta ici kwĩna heho tondũ agathamaga agathie hangĩ. Thĩna ũyũ rĩ he maũndũ merĩ ũngĩtũrehera. Ũmwe wa mbere nĩ atĩ no cause infertility. Ciana ici tũngĩaga kũmenya tene tũcikũrũkie rĩ ũrugarĩ ũcio ũkoragwo nda-inĩ kana hau inguinal canal no ũtũme testis ithũke. No nemwe ĩngĩthũka no ĩhanĩte he ũndũ wĩtagwo ta kũgwatia ĩrĩa ĩngĩ, tondũ he nyamũ mwĩrĩ ũproducaga ciĩtagwo antibodies against oneria sawa. Koguo no tũkorwo na thĩna wa kwaga kũgĩaga ciana. Koguo nĩ kaũndũ tũngĩenda o ũrĩa wamenyeka tene ũthondekwo hau na hau. Gũkĩrĩ ũguo, mwana angĩkorwo na thĩna ũyũ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 6 no arigitwo na njĩra ya gũthĩnjwo. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.